kwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Kiugo gĩaku kĩroiga wokire gũkũ thĩ tondũ wa mũndũ mwĩhia ũmũkũre kuma wĩhia-inĩ, na niĩ ndarĩ wĩhia-inĩ ndohetwo nĩ mawaganu, ndatuĩrĩirwo ndĩ mũũru nĩ mĩnyororo ĩrĩa yanjohete. Jesũ ngĩgũkaĩra, Jesũ ngĩkũrĩrĩra, Jesũ kĩnyita guoko kĩnjarĩrĩria ndothe magĩkira. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ rĩrĩa warĩ thĩ wareheirwo mũtumia, wakorirwo agĩtharia, ũkĩrwo nĩagĩrĩire kũũragwo tondũ ũrĩ mwarĩrĩria, ũkĩra kĩrĩndĩ ũrĩa ũtarĩ wehia akorwo arĩ wa mbere kũmũhũra. Kĩrĩndĩ kĩigua ũguo gĩkĩũra ũmwe kwa ũmwe, mũtumia ona ũguo kĩmenye Jesũ we wĩ mwarĩrĩria. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Mũtumia mũmaraya akĩmenya wĩhia wake, agĩũka agĩgũcaria, agĩgũthambia na maithori, akiuna cuba wake, agĩkũhaka maguta, agĩkũhura na njuĩrĩ ciake, akĩruta igongona rĩake. Kĩrĩndĩ kĩona ũguo gĩkĩĩrana ngoro ciao, korwo wĩ mũnabii ũngĩmenya atĩ nĩ mũmaraya. Jesũ wamenya ũguo ũkĩharĩrĩria mũtumia, okĩra agĩkũrora akĩmenya we wĩ mwarĩrĩria. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete.
Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya. Rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena, hoya ũgoci wothe mũtũrĩre-inĩ wakwa. Rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena, hoya ngatho ciakwa mũtũrĩre-inĩ wakwa. Rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena, hoya ithenya rĩaku
mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena oya baba oya ithenya rĩaku Ngai mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena oya ũgoci wothe kuma kanua-inĩ gakwa rĩrĩa rĩothe wanoya Jesu ngoro yakwa yanakena oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena oya ngatho ciothe mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena oya ũgoci wothe mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo oya ũgoci wothe rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena oya gĩtĩo gĩothe kuma mũtũrĩre-inĩ rĩrĩa rĩothe wanoya Jesu ngoro yakwa yanakena oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa wamũkĩra igongona rĩa gũcokeria ngatho nĩũtũkenagia Ngai oya ithenya rĩaku Jesu mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena. Hallelujah. Nĩtwagũtĩĩa Ngai, nĩtwakwambararia mũthamaki wa thamaki, gũtirĩ tawe na gũtikagĩa tawe, we okumagia igũrũ na thĩ nĩtwakũinamĩrĩra, we okumagia igũrũ na thĩ nĩtwagũthathaiya rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thengio Roho Mũtheru nĩ mawĩko maku, thengio Roho Mũtheru nĩ tha ciaku icio njigũ oro kĩroko nĩ ciatũihũgĩra o rĩngĩ Mwathani. Nĩkĩo twoka kuga nĩ wega Ngai, nĩkĩo twoka gũgũtũgĩria mũthamaki, nĩkĩo twoka kuga wĩ mwega Ngai, nĩkĩo twoka kwambararia rĩtwa rĩu rĩaku itherũ, nĩkĩo twoka kuga nĩ ũrĩ riri, nĩkĩo twoka kuga nĩ ũrĩ hinya Ngai, nĩkĩo twoka kuga nĩ ũhotaga rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũrĩ ũcio remereirwo na akaigua orĩtwo nĩ hinya Mwathani. Twoka kuga nĩ ũrĩ hinya Ngai, twoka kũrekereria ngoro yake nĩgetha ĩgĩe na hinya kũrĩ we Ngai, akwĩhoke mũthamaki nĩgetha nawe woe ithenya rĩa kũmũhe hinya, akwĩhoke mũthamaki nĩgetha nawe woe ithenya rĩa gwĩka maũndũ manene mũtũrĩre-inĩ wa mwĩroreri ũyũ Ngai. Nĩtwagũtĩĩa Ngai mwega, nĩtwagũkumia na twagoca rĩtwa rĩaku Baba. Thengio Roho Mũtheru nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, thengio Roho Mũtheru nĩ ũndũ wa mawĩko maku, nĩ thengio Roho Mũtheru nĩ ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ, na rĩu tũtitigĩte gũkwĩra Baba tũtingĩhota tũtarĩ nawe. Nĩkĩo twagwĩta nĩgetha ũtwarane hamwe na ithuĩ, ũtwarane hamwe na mwĩroreri mũthamaki,
ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa gũgũthathaiya mũthamaki, reke baba witũ ngoro yaku yake ũmĩgwatĩre nĩgetha gũthathaiye rũcinĩ rwa ũmũthĩ, wĩgwatĩre ona ngoro citũ mũthamaki, nĩgetha cigie na ũhoro wa gũgũthathaiya mũthamaki. Ndagĩgũtĩĩa ihinda-inĩ rĩrĩ Jehova, na ndakũinamĩrĩra na ndauga wĩ Ngai kĩhoti, wĩ Ngai mwega, gĩtwarane hamwe na ithuĩ Jehova mũthamaki wa thamaki, wĩ Ngai nĩ twagũtĩĩa na twakwambararia. Amũkĩra igongona rĩa gũkuoera moko na igũrũ Mwathani, tũsarendete mothe maitũ Ngai, kama ishara ya kusalenda yote Bwana. Tunasarenda yote kwako Mfalme, Mungu wangu na Baba yangu. Asante Bwana, tutakaze tuoshe Bwana, tufanye viumbe vipya Bwana tunapokutukuza Bwana mahali hapa, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi tumeomba na hata kuamini. Amen, amen, amen. Hallelujah. Nĩtũkũgoca rĩtwa rĩa Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Amen. Nĩtũkwambararia rĩtwa rĩa Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na ngwĩhoka mwĩroreri witũ o hau ũrĩ no ũrambararia rĩtwa rĩa Mũkũmbi, no ũratũgĩria rĩtwa rĩa Mũkũmbi, nĩ tondũ tũreranire kumia mũthenya wa ira tũtikae kũnoga kũmwĩra nĩ mwega, kũmwĩra nĩ mwĩhokeku, ona korwo twaroka tutinde tukiuga nĩ wagĩrĩire, tunyitanĩte na athuri arĩa marĩ kũu matu-inĩ matũraga maugaga nĩ mũtheru, nĩ mũtheru. Onawe ĩra kanua gaku gatũre kaugaga Jesu witũ nĩ mũtheru, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru gatũre kaugaga nĩ mũtheru, gatũre gakumĩtie Ngai. Mwathani arogocwo, na nĩ ndĩrakĩhoka Ngai nĩ akũrarĩtie wega, nĩ atũroreire we mwĩroreri, agakũrora na ritho rĩa tha, nĩgetha tũrokanĩre rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩ hamwe na tũkĩgoca rĩtwa rĩa Ngai, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega. Na ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkũraria, nĩ ũndũ wa gũkũhe muoyo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngera Ngai witũ nĩ thengio nĩ ũndũ waku mwĩroreri. Ũguo Ngai aromũkĩra ũgoci thĩinĩ wa nyũmba ĩyo yaku, thĩinĩ wa mũtũrĩre waku Ngai witũ amũkĩre ũgoci, na ngakena rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mwathani agocwo, na ngetĩkia ũrĩ mwega, na Ngai nĩ agũtuĩte kĩrĩa endete rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na nĩ ndĩrehoka agũtuĩte mũmũthathaiya kumia mathaa-inĩ maya. Ngetwo Beti na ndĩhonokete Jesu nĩ Mwathani, na Ngai wa muoyo nĩ anjĩkĩte maũndũ mega kumia ira, nĩ amenyereire ngoro yakwa, ona nĩ ahotanĩire ngoro yakwa. Ũguo ngamũcokeria ngatho na ngamũtĩĩa mũno, na twĩna George wa Kĩnanda, no mũthĩ nĩ tugire nĩ tũkũmũbatithia tũmwĩtage George wa Kĩnanda hamwe na ngita. George wa Kĩnanda na ngita, nĩ tondũ ngita nĩ ndona nĩ oka nayo nĩ amĩtigana harĩ ũguo ngehoka Ngai onawe George nĩ akũrarĩtie wega. Karibu sana, nĩgetha ũkaribishe mwĩroreri. Thank you muno Pastor Betty. Amen. Nĩngetwo George wa Kĩnanda. Asa nĩ anyongerera rĩtwa rĩngĩ, nĩ nyendete ngita, no ciothe no cia Ngai. Amen. Ngakĩmwambararia mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ kanya kau kangĩatũhe mũthenya ũmũthĩ ga kũmwambararia. Amen. Wewe hau Theophilus TV ũratwĩrorera, ngũrire kĩrorere o ithenya rĩa kuga mũthenya ũmũthĩ worship hamwe na ithuĩ, okorwo nĩ kiugo weka note tu study pamoja, okorwo nĩ worship reke tũbaki wĩ hau ũguo, nake Ngai nĩ agũcũthĩrĩria ngoro yaku. Nĩ ndoka ndĩna thayũ mũingĩ Pastor Betty, na ndĩragoca Ngai nĩ ũndũ wa hinya wake na wendo wake mũingĩ. Ũguo tũthathaie Ngai twĩ hamwe, tweranire tutikerorere no tu worship twĩ hamwe. Nyothe mũtũbuata Facebook na YouTube, tu worship twĩ hamwe na Ngai nĩ akũmwĩka wega. Amen. Amen. Ngai amũkĩre ũgoci George, ona nĩ ũndũ wa kũrarania hamwe nawe, na nĩ njũĩ ona family nĩ njega, mũtumia nĩ mwega na kana nĩ kega. Ũguo Ngai wa muoyo arotĩĩka thĩinĩ wa nyũmba yaku. Hallelujah. Mwĩroreri witũ, tũgũthiĩ tũkũingĩra o ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa ndia-inĩ ndĩku cia gũthathaiya, nĩgetha ũnengere ngoro yaku Ngai, ũhingũrĩre Ngai mũrango ũcio wa ngoro, nĩgetha tũthathaiye hamwe. Na mũthenya wa ira tũgakĩgoca Ngai nĩ ũndũ wa arĩa othe maranyitanĩire hamwe na ithuĩ, na arĩa nginya marakinyĩrĩrwo nĩ gũtwĩra Mĩrĩ, Ngai wa muoyo amũrathime, na arĩa angĩ othe Ngai amũrathime mũno, ona nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, tondũ ona ndaumagara nĩ maranjũririe
Nĩ ũratũmire maratũmire message no George wake na ndana cithoma ciothe. Cirarĩ nyingĩ mũno no tũragoca Ngai nĩ inyuothe mũranjani nĩ tũgũcithoma iyo tutanathoma. Amen. Ũguo reke tũkorwo twĩ hamwe na worship team yothe ĩrĩa Ngai tũnyitanagia nayo mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgwĩtaga worship team tondũ wĩ hau ũgĩthathaiya. Ndũgatwĩrorere tu. Ana ithuĩ tũrahoya Ngai atũtaranĩrie na arĩa mara worship nĩgetha twĩ welcome presence ya Ngai nĩgetha Ngai eke maũndũ manene. Na tũtaranĩrie nawe mwĩrorere. Amen, amen. Mahinda marĩa ũrathathaiya Ngai. Ngai onake agagũcerera na agatũcerera nĩgetha tũkagĩa na hinya ũcio wa kũmũthathaiya. Amen. Amen. Tũtegũcũthĩrĩria marĩa mothe tũragerera. Tondũ Ngai witũ nĩ abatie gũthathaiyo na gũkumio nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru. Amen. Amen. Mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena ũkĩrogoci kuma tũnua-inĩ twitũ rĩrĩa wamũkĩrogoci ngoro yakwa yanakena oya ithenya rĩaku mũkĩriogoci ũyũ mũthamaki wĩtĩkĩrĩke harĩ we nĩ tondũ oya ithenya rĩaku Jesũ mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena. Haleluya. Ihinda rĩaku mwĩroreri rĩa kwĩra Ngai witũ nĩ thengio. Onokorwo ũrĩaga ngima na thũkũma oya ithenya wĩre Ngai nĩ thengio nĩgetha Ngai amũkĩre ngatho icio. Onokorwo wĩ mũrwaru oya ithenya woye wĩre Ngai nĩ thengio nĩgetha nake Ngai oya ithenya rĩake mũtũrĩre-inĩ waku amũkĩre igongona rĩaku rĩa ngatho kuma kanua-inĩ gaku amũkĩre igongona rĩa kuga nĩ thengio kuma kanua-inĩ gaku mwĩroreri mwĩre nĩ thengio rũcinĩ rwa ũmũthĩ mwĩre nĩ thengio nĩ ũndũ wa kĩrĩa gĩothe wĩ nakĩo cũthĩrĩria wone kũrĩa kũrutĩte cũthĩrĩria wone irĩma iria ciothe anakũhambia cũthĩrĩria wone mĩikũrũko wanaikũrũka roria maitho maku na thutha wone kũrĩa Ngai akũrutĩte mwĩre oya ithenya rĩa gũgũcoka oya ithenya rĩa gũcokeria Ngai ngatho mwĩroreri mwĩre nĩ thengio nĩ kũrĩa kũrutĩte mwĩre nĩ thengio nĩ ũndũ wa haha ũkinyĩte mwĩre nĩ thengio nĩ ũndũ wa ciana icio mwĩre nĩ thengio nĩ ũndũ wa wĩra ũcio mwĩre nĩ thengio nĩ ũndũ wa kwaga wĩra mwĩre nĩ thengio igũrũ rĩa macio mothe nĩ tondũ mahinda marĩa ũtarĩ wĩra oya ithenya nĩ gũkũhe wĩra mahinda marĩa ũhinyĩrĩrĩkĩte Ngai witũ oya ithenya nĩ gũgũstraighteni mũtũrĩre waku mwĩre o ithenya mũtũrĩre-inĩ waku oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena oya ithenya rĩaku Mwathani
oya ithenya rĩaku Ngai honia mwĩroreri mũthamaki wa thamaki cerera mũtũrĩre waku Ngai cerera ciana ciake mũthamaki oya ithenya rĩaku Ngai cerera andũ aya mũthamaki wa thamaki cerera mĩtũrĩre yao tondũ oya ithenya mũthamaki rĩa gwĩka maũndũ mega thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao ngoro ciao nĩ igũkena Mwathani oya ithenya rĩa mũtumia ũyũ ũtũrĩte arĩrĩte igũrũ rĩa mũthuri oya ithenya rĩaku mũthamaki ũmũgarũrĩre mũthuri ũyũ Ngai oya ithenya rĩaku mũthamaki wa thamaki ũgarũre ciana ici Mwathani oya ithenya rĩaku mũthamaki wa thamaki igũrũ rĩa roreri itũ mũthamaki oya ithenya rĩaku Jehova meke wega nĩ tondũ wĩ Ngai rĩu nĩ ihoya rĩrĩa twahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ oya ithenya rĩaku Jesu ithenya rĩaku nĩ rĩa wega ithenya rĩaku nĩ rĩa kũhonania ithenya rĩaku nĩ rĩa kwambararia ithenya rĩaku nĩ rĩa kũrĩa tũrumĩtwo Ngai thĩ witũ ũgatwĩta rathime rĩu nĩrĩo ithenya rĩaku mũthamaki wa thamaki ithenya rĩaku nĩ kũrĩa tũhinyĩrĩirio Ngai thĩ witũ ũgatũnyamarũra mũthamaki wa thamaki nĩkĩo twagwĩta Ngai Ebeneza mũhonia wa ngoro citũ kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro nĩ twagwĩta nĩ wega mũthamaki kũrĩa tumĩte nĩ woete ithenya Ngai ũgatũkinyia haha tũkinyĩte mũthamaki wa thamaki ngumo na ũgociro gũcokerera haleluya ithenya rĩaku tũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena oya Jesu oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena oh yes Jesus rĩrĩa wanaingĩrĩra maũndũ maitũ Mwathani nĩguo mũthamaki wa maũndũ nĩ macenjagia Mwathani haleluya rĩrĩa okire mũtũrĩre-inĩ wa Hana Mwathani ona Sara Mwathani mĩtũrĩre yao nĩ yacenjirie Ngai Yesu nĩ kũrĩ andũ magereire kĩnyũrũri na maruo Mwathani nĩguo Ngai rĩrĩa oka Mwathani Jehova maũndũ nĩ macenjagia yes Jesus ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena kuna mũthĩ twĩ muoyo nĩtwagũtĩĩa Ngai wĩ mwĩhokeku Baba nĩtwakwambararia Mwathani ciũkitire mĩhaka kuona mũthĩ tũrĩ o muoyo hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie haha Ebeneza Kerogoshi ito Ashakwitire mehaka kuona mũthĩ tũrĩ o muoyo hinya wa gĩcoka gĩaku
nĩguo tũkinyĩtie haha titherũ Ebeneza amũkĩra ũgoci witũ Wĩkĩte magegania ingĩhota gũtarĩria ingĩhota gũtarĩria ingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania Wĩkĩte magegania Mwathani Wĩkĩte magegania ingĩhota gũtarĩria ingĩhota gũtarĩria ingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania Nĩma nĩwĩkĩte magegania Mwathani nĩguo Ngai igũrũ rĩa maũndũ marĩa mothe andũ akumagereire nĩwĩkĩte magegania Mwathani nĩguo mũthamaki kuona nĩ matuire matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ Yes Jesus nĩtwagũtia nĩtwakwambararia Mwathani nĩguo Jesu mĩaka ya thĩna na maruo yathira Ngai nĩũrathimaga andũ aku Mwathani Oh yes waugire mĩaka ya thĩna yathira nĩũgatũirora mũrori wa Isiraeli ndũrĩ wahetwo nĩ toro ũkaĩirio gĩtũigua ũgĩtũruta o wega amũkĩra ũgoci witũ waugire mĩaka yathira yathira nĩũgatũrora mũrori wa Isiraeli ndũrĩ wahetwo nĩ toro titherũ Ebeneza Ngai wĩ mwĩhokeku Ngai nĩtwagũtia ũgoci witũ nĩwĩkĩte magegania ingĩhota gũtarĩria ingĩhota gũtarĩria ingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania nĩwĩkĩte magegania Mwathani nĩtwakwambararia rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩguo mũthamaki wa thamaki nĩtwagũtia Mwathani nĩguo Jesu mĩaka ya ruo yathira nĩũrathimaga andũ aku Mwathani nĩguo Ngai ũguo Mwathani wĩna ũhoti wa gũcenjia maũndũ nĩkĩo twagũthaitha twakũhoya o ithenya mĩtũrĩre-inĩ ya andũ aku Mwathani Yes Jesus jina la Yesu ngome yangu jina la Yesu ni ngome yangu nitamkapo jina hilo ngome lingine sina nitamkapo jina hilo ngome lingine sina jina la Yesu ngome yangu jina la Yesu ngome yangu nitamkapo hila hilo ngome lingine sina nitamkapo jina hilo ngome lingine sina jina la Yesu linaloponya jina la Yesu linaloponya nitamkapo jina hilo ngome lingine sina nitamkapo jina hilo ngome lingine sina jina la Yesu ngome yangu jina la Yesu
ngome yangu, nitamkapo jina hilo, ngome lingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome lingine sina. Lite hilo jina la Yesu, linaweza mambo yote. Lina uwezo wa kukuinua na kubariki. Ni jina la Yesu linaloweza. Oh yes, Jesus. Jina la Yesu, ngome langu. Jina la Yesu, ngome langu. Nitamkapo jina hilo, ngome lingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome lingine sina. jina la Sina Yesu, ngome ingine, linalosamehe. ni wewe tu Bwana, Jina la Yesu, ni wewe tu Bwana wa mabwana. linasamehe. Nitamkapo jina hilo, Ngome lingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome lingine sina. oh, jina la Yesu, Ngome langu, jina la Yesu, ngome langu. Nitamkapo jina hilo, ngome lingine sina. oh, Nitamkapo jina hilo, ngome lingine sina. jina linaloponya, Yes, jina linatakaza dhambi zetu. oh yes. Ni jina ambalo linaweza kukuinua na kubariki. Ni jina linaweza mambo yote. Linaweza kutatua shida yako. Hallelujah. Jina la Yesu tunalita asubuhi ya leo. Ngome yangu, Jina la Yesu, ngome yangu. ngome langu. Jina la Yesu, ngome langu. Nitamkapo jina hilo, ngome lingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome lingine sina. Nitamkapo Oh, jina hilo, ngome lingine sina. nitamkapo jina hilo. Ngome lingine sina. Netwale hinya, Hallelujah. inua dine diku. Netwale noti, Okay. netwa itheru riu ria Ngai. Oh yes. Ihota gucenjia maundu. Nĩguo mũthamaki wa thamaki. Rĩtwa Netwale rĩake hinya. nĩ rĩrĩ hinya. Baba nyongerera wĩtĩkio. Baba nyongerera wĩtĩkio. Baba nyongerera wĩtĩkio. Nyongerera wĩtĩkio. Ele ya mahoya. Wĩtĩkio. Hĩndĩ ya mahoya. Wĩtĩkio. Hĩndĩ ya mahoya. Wĩtĩkio. Nyongerera wĩtĩkio. Baba nyongerera Wĩtĩkio. Baba nyongerera wĩtĩkio. ĩra Ngai akuongerera wĩtĩkio. Baba nyongerera Wĩtĩkio nĩ ũcenjagia maũndũ. wĩtĩkio. Tũma mũndũ ehoke Ngai. Nyongerera wĩtĩkio. Baba nyongerera Wĩtĩkio. Baba nyongerera wĩtĩkio.
wĩtĩkio Baba nyongerera wĩtĩkio nyongerera wĩtĩkio rĩrĩa hinyĩrĩrĩkĩte wĩtĩkio rĩrĩa hinyĩrĩrĩkĩte wĩtĩkio rĩrĩa hinyĩrĩrĩkĩte wĩtĩkio nyongerera wĩtĩkio Baba nyongerera wĩhoko Baba nyongerera wĩhoko Baba nyongerera wĩhoko nyongerera wĩhoko Baba nyongerera wĩtĩkio Baba nyongerera wĩtĩkio Baba nyongerera wĩtĩkio nyongerera wĩtĩkio Baba nyongerera ũthathaiya Baba nyongerera ũthathaiya Baba nyongerera ũthathaiya nyongerera ũthathaiya Baba nyongerera wĩtĩkio Baba nyongerera wĩtĩkio tũrabatara wĩtĩkio mĩtũrĩre-inĩ Baba nyongerera wĩtĩkio mũingĩ wĩtĩkio nyũmba-inĩ cia Ngai nyongerera wĩtĩkio ona rĩrĩa ũhoete maũndũ mau wetereire Baba nyongerera
mwathani Nĩguo Ngai. cia gũcayagira andũ arĩa angĩ Nĩguo mũthamaki wa nayo ũrathimĩte mwathani mahe ngoro nene cia kũiguagĩra tha Nĩguo Ngai. mwathani ona arĩa mena ũhoti wa gũteithia arĩa me thĩ Nĩguo Ngai. aya marwarĩte aya me ruo-inĩ mwathani Nĩguo Jesu. aya marabatara gũkanswo Jehova Ngai Nĩguo Ngai mongerere marabatara gũtarwo wĩtĩkio. mĩtũrĩre-inĩ yao Ngai Nĩguo Baba. matũmĩre andũ Oh yes Jesus. aya mena ũhoti wa gwĩka maũndũ manene Baba Nĩguo mahe mũthamaki ngoro wa nene mwathani Baba nyongerera wĩtĩkio Baba nyongerera wĩtĩkio. tũmagĩra mwathani Baba aya me nyongerera ngoro ya kũheana wĩtĩkio. aya me ngoro ya kũiguanĩra tha Nyongerera wĩtĩkio. aya marogaga maithenya nĩ ũndũ wa andũ arĩa angĩ Baba nyongerera nĩguo Ngai kiugo gĩaku. arĩa momanagĩrĩria Baba nyongerera kiugo gĩaku. Baba nyongerera kiugo gĩaku. Nyongerera kiugo gĩaku. Baba nyongerera Ngai hinya mwerũ. tũhe hinya mwathani Baba nyongerera athuri ana airĩtu ona anake na airĩtu hinya mwerũ. ona ndungata ici ciaragia mũgambo Baba mũnene nyongerera Oh, hinya mwerũ. Nyongerera wĩtĩkio. Baba nyongerera wendo waku. Nĩguo Ngai Baba nyongerera Baba wendo waku. oi Baba nĩtwagũthaitha Baba nyongerera Ongerera wendo waku ngoro-inĩ citũ wendo waku. Ongeria ũhinga wothe ngoro-inĩ citũ Wende mũno makĩria. Baba nyongerera wendo waku. Baba nyongerera wendo waku. Baba nyongerera wendo waku. Wende mũno makĩria. nĩguo mwathani Ĩra Ngai akuongerere wendo. oi Baba Ũmwende mũno makĩria. Ũrĩa ũĩ mũtũrĩre waku makĩria wa ũrĩa we ũĩ. nĩguo Ngai witũ Wĩre akuongerere wendo mwende mũno. Wĩre akuongerere ũthathaiyo mũthathaiye mũno gũkĩra mbere. Wĩre akuongerere kiugo gĩaku kĩgĩe thĩinĩ waku gũkĩra mbere. Haleluya. kũhe wendo mũingĩ mwathani Oya moko maku na igũrũ mwĩroreri. Ĩra Ngai akuongerere wendo. Ũmwende makĩria. Oya moko maku na igũrũ. Wĩre Ngai akuongerere wĩtĩkio. Haleluya. Baba nyongerera wĩtĩkio. Wĩtĩkio mwathani Baba nyongerera wĩtĩkio. Nyongerera wĩtĩkio. ongerera wĩtĩkio ngoro-inĩ citũ Baba Nĩguo Ngai. ongerera wĩtĩkio kanitha waku mwathani aya mũngũrana turuo tuo mwathani ana ũyũ mwathani Jehova wĩikarĩte hau Baba ehokete andũ mwathani muongerera wĩtĩkio wa gũkwĩhoka makĩria wĩ makĩria Jehova wĩ ũrĩa mwathani ndungata icio cigwĩcirĩtie na cikwĩrirĩirie Baba nyongerera Wĩtĩkio. Baba nyongerera wĩtĩkio. Baba nyongerera wĩtĩkio. Nyongerera wĩtĩkio. ũguo nĩguo twahoya rũciinĩ rwa ũmũthĩ Baba, ninakuabudu.
ninakuinua, mimi ninakuabudu. Sema Baba, Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Mbele yako ninainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Tunakuabudu Bwana. Mbele yako ninainama, sisi tunakuabudu. Tunakuabudu Bwana. Mikono yetu tunainua, sisi tunakuabudu. Imba Yawe, Yawe, sisi tunakuabudu. Yawe, sisi tunakuabudu. Mbele yako tunainama, sisi tunakuabudu. Mikono yetu tunainua, sisi tunakuabudu. Sisi tunakuabudu. Baba, sisi tunakuabudu. Mbele yako tunainama, sisi tunakuabudu. Mikono yetu tunainua, sisi tunakuabudu. Kuna mwingine aliye kama wewe. Wewe ni Mungu mkuu na kuna mwingine Bwana. Tunaweza yote. Asubuhi ya leo tunakuinua, tunakupa sifa. Tunakuabudu maana wewe ni mwaminifu Jehova. Twaguthathaia Ngai, nitwakwambararia Mwathani. Twahoya Mwathani guthathaia guku Mwathani Ngai. Kugia mutarariko mwega mbere yaku Ngai. Wewe mutheru na wewe Ngai na gutiri ungihana tawe. Jehova guthathaia guku gutume ngoro cihone. Gutume miturire ino icenjie Baba. Twaguthaitha ruciinĩ rwa ũmũthĩ. Aya mohetwo nĩ njohi na ũmaraya na maũndũ maingĩ Mwathani. Ũmohore Mwathani kũhetũkĩra gũthathaia gũkũ Ngai. Aya marũgamĩte Mwathani ta intercessor nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ciao Ngai. Aya marũgamaga ithenya nĩ ũndũ wa mĩtũrĩre ya andũ ao. Baba, tunaomba asubuhi ya leo Bwana, ukasikia ombi na dua zao. Maana wewe ni mwaminifu. Ndio Jehova. Unaweza yote. Unaweza Bwana. Excellent is your name, oh Lord. How excellent is your name, oh Lord. How excellent is your name. How excellent is your name. How excellent is your name, oh Lord. How excellent is your name, oh Lord. How excellent is your name, oh Lord. How excellent is your name. How excellent is your name. How excellent is your name, oh Lord. How excellent is your name. How excellent is your name. How excellent is your name, Oh Lord, twalia kule hinya moige. Twalia kule hinya moige. Twalia kule hinya Yesu. Twalia kule hinya. Twalia kule hinya moige. Twalia kule
munene mwathani nĩguo Ngai wa igũrũ rĩa mĩtũrĩre ya andũ aku Baba. nĩguo Baba Ona thĩinĩ wa ndini ndiku mwathani rĩtwa rĩaku rĩna hinya Baba, nĩguo Ngai rĩna hinya mũingĩ wa gũcenjia maũndũ. nĩguo Baba Ona mawĩra maya ngoro ici mwathani iraraha mwathani kuma rĩrĩa twanjĩrĩirie gũthathaiya Baba. nĩguo Thengiũ Jesu nĩ hinya waku Ngai. nĩguo Ngai Rĩtwa rĩaku rĩ hinya mũingĩ, rĩtwa rĩaku rĩ hinya mũingĩ, rĩtwa rĩaku rĩ hinya, rĩtwa rĩaku rĩ hinya Ngai, rĩtwa rĩaku rĩ hinya mũingĩ, rĩtwa rĩaku rĩ hinya, rĩtwa rĩaku rĩ hinya, rĩtwa rĩaku rĩ hinya mũingĩ. Ithe ti rĩtwa rĩaku mwathani rĩatũmire rĩtwa rĩaku rĩ thayũ mũingĩ, mwathani, rĩtwa rĩaku rĩtwa rĩaku rĩ thayũ mũingĩ, rĩtwa rĩaku rĩ thayũ, rĩtwa rĩaku rĩ thayũ, nĩguo Ngai. rĩtwa rĩaku rĩ thayũ mũingĩ, rĩtwa rĩaku rĩ thayũ, rĩtwa rĩaku rĩ thayũ, rĩtwa rĩaku rĩ thayũ mũingĩ. Rĩtwa rĩaku rĩ thayũ na hinya mũingĩ Ngai. Nĩguo Jesu Twagũthathaiya tu Baba, no nĩ twahoya Roho waku mũtheru. We welcome the Holy Spirit, my God, to intervene for these souls, Jehovah. Arĩa othe marabatara ũhonio kũhetũkĩra gũthathaiyo mahonie Ngai. nĩguo Ngai Arĩa mwathani matirikĩtwo mekĩre hinya mwathani. nĩguo Jesu Arĩa marabatara thayũ wa ngoro mahe thayũ tondũ we nĩ Ngai. mahe thayũ Ngai mwene thayũ, Arĩa marabatara mbeca we no heana thahabu na betha ũmahe Ngai. nĩguo Ngai mahe, Na arĩa othe mwathani mena ruo ya mĩĩrĩ-inĩ yao Ngai ũmaninĩre maruo Baba. nĩguo Ngai Rĩtwa rĩaku rĩ ũhonio mũingĩ, rĩtwa rĩaku rĩ ũhonio mũingĩ, rĩtwa rĩaku rĩ ũhonio, rĩtwa rĩaku rĩ ũhonio, rĩtwa rĩaku rĩ ũhonio mũingĩ, rĩtwa rĩaku rĩ ũhonio Ngai, rĩtwa rĩaku rĩ ũhonio, rĩtwa rĩaku rĩ ũhonio mũingĩ. Mwathani, rĩrĩa Jesũ akorire mũndũ mũrwaru amũrire na rĩkorwo no wende no ũhonie nĩguo Jesu arĩa makorete mũndũ ũcio warĩ na wathe rũcinĩ magĩcemania nake hwaĩ-inĩ ũmũhonetie Ngai. nĩguo Ngai Ũguo nĩ kuuga wĩna ũhoti wa gũcenjia maũndũ. nĩguo mũthamaki nĩ ũcenjagia, Mũndũ ũcio akũrire Jesũ na rĩkorwo no wende ũninĩre ruo rwa mũtũrĩre wakwa. nĩguo Ngai ũkĩmũninĩra, Ona we rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai ena ũhoti wa gũkũninĩra nĩguo Ngai tondũ rĩtwa rĩa Ngai rĩna hinya mũingĩ, rĩna ũhonio mũingĩ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩna, rĩtwa rĩaku rĩ hinya mũingĩ, rĩ hinya Baba. Rĩtwa rĩaku rĩ hinya, rĩu rĩhonanagia, rĩtwa rĩaku rĩ hinya, rĩhonanagia Baba. rĩtwa rĩaku rĩ hinya mũingĩ, rĩtwa rĩaku rĩ hinya, rĩtwa rĩaku rĩ hinya, rĩtwa rĩaku rĩ hinya mũingĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrĩa rĩtetagĩra andũ arĩa maigĩrĩrwo igenyo, rĩu rĩateteire Joseph nĩguo Ngai nginya agĩikio korokoro-inĩ Mwathani nĩ ũndũ wa igenyo, akĩnyararwo nĩ arĩa
maciaranĩirwo nao nĩguo mũthamaki nĩ kũrĩ mamenetwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩguo Ngai ona andũ makamamena nginya magĩbanga mĩcemanio matingĩmera nĩ kũmenyerera nĩ thĩna maiguĩre tha angĩ nĩ kũmaiguĩra wĩiru rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩguo Ngai rĩtwa rĩaku rĩna hoti wa kũmahe thayũ na kũmarũĩrĩra nĩguo Jesu rĩtwa rĩaku rĩ thayũ mũingĩ rĩtwa rĩaku rĩ thayũ rĩtwa rĩaku rĩ thayũ rĩtwa rĩaku rĩ thayũ mũingĩ rĩtwa rĩaku rĩ thayũ rĩtwa rĩaku rĩ thayũ rĩtwa rĩaku rĩ thayũ mũingĩ watũmire Joseph rĩtwa rĩaku rĩ atuo mũndũ mũnene wawacũthĩrĩirie ngoro ya Joseph ananyararwo na igĩrĩrwo igenyo ũkĩmũrũĩrĩra nĩguo Ngai nĩ kũrĩ mĩtũrĩre ya andũ aingĩ Mwathani matũrĩtie ta Joseph Ngai nĩguo Ngai angĩ nĩ kũnyararwo Mwathani kũiguĩrwo wĩiru maiguĩre tha Ngai angĩ Mwathani nĩ igenyo angĩ mekorokoro-inĩ mohirwo nĩ ũndũ wa maũndũ matekĩte nĩguo Ngai maiguĩre tha no mohoro angĩ Mwathani matingĩonire akũmatetera kana kũiga wakiri Ngai nĩguo mũthamaki no we nĩ ũtetagĩra Ngai we wĩ mũrũi mbara wa kũgegania Ngai nĩguo Jehova aya Mwathani mena maũndũ matiganĩte oh yes Jesus rĩtwa rĩaku rĩ hinya Mwathani rũrĩa tũmĩra rũthingo rũmomoke nĩguo Jesu werire ciana cia Isiraeli na ndungata icio ithiũrũrũke rũthingo rũu oh yes nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩkũrema Mwathani gũtirĩ kũremaga Ngai rĩtwa rĩaku rĩ hinya mũingĩ rĩtwa rĩaku rĩ hinya mũingĩ rĩtwa rĩaku rĩ hinya rĩtwa rĩaku rĩ hinya rĩtwa rĩaku rĩ hinya mũingĩ rĩtwa rĩaku rĩ hinya rĩtwa rĩaku rĩ hinya rĩtwa rĩaku rĩ hinya mũingĩ rĩtwa rĩaku rĩ hinya Baba mwagĩrĩire Mwathani rĩtwa rĩaku rĩ hoti mũingĩ Baba nĩguo Jesu mwagĩrĩire Mwathani nĩtwagũkumia tondũ rĩtwa rĩaku rĩhotaga Mwathani nĩguo Ngai unaweza unaweza Baba unaweza hakuna kama wewe Baba unaweza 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 Baba unaweza hakuna kama wewe Baba unaweza unaweza oh unaweza Baba unaweza hakuna kama wewe Baba unaweza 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 Baba unaweza hakuna kama wewe unaweza kusamehe unaweza unaweza Baba unaweza hakuna kama wewe tetea watu wake unaweza unaweza Baba unaweza hakuna kama wewe kutatua hii shida unaweza unaweza Baba unaweza hakuna kama wewe unaweza unaweza Baba unaweza Baba unaweza hakuna kama wewe
milele oh. Familia yangu naiweka kwako, isiaibike milele oh. Nimekukimbilia ewe Bwana, isiaibike milele oh. Milele oh, milele oh, milele oh, milele oh. Milele oh, milele oh, milele oh, milele. Huduma yangu naiweka kwako, nisiaibike milele oh. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele oh. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele oh. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele oh. Milele oh, milele oh, milele oh, milele oh. Milele oh, milele oh, milele oh, milele. Jamii yangu naiweka kwako, isiaibike milele oh. Nimekukimbilia ewe Bwana, isiaibike milele Baba, oh. tumekukimbilia asubuhi ya leo, maisha yetu mikononi mwako Bwana. Usikubali tuaibike Bwana, usikubali shetani apate nafasi katika maisha yetu, usikubali shetani apate nafasi katika maisha haya Bwana. Oh, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele oh. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele oh. Milele oh, milele oh, milele oh, milele oh. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele oh. Usikubali Bwana tuaibike, usikubali Familia shida yangu Bwana. naiweka kwako, nisiaibike milele oh. Familia yangu naiweka kwako, isiaibike milele oh, milele oh, Milele oh, milele oh, milele oh. milele oh, milele oh, milele oh, Milele oh, milele oh, milele oh, milele oh. mwite Yesu katika maisha yako. Kanisa lako naliweka kwako, isiaibike milele oh. Kanisa lako naliweka kwako, tusiaibike milele oh. Nimekukimbilia Bwana, isiaibike milele oh. Milele oh, milele oh, milele oh, milele oh. Milele oh, milele oh, milele oh, milele oh. Milele oh, milele oh, milele oh, milele. Jehova ni wega, Ngai ni wega, nekoleka neto neaku nejikaraga ikuhe. Jehova ni wega, Ngai ni wega, nekoleka neto neaku nejikaraga ikuhe. Erakaireke Jehova ni wega, Ngai ni wega, Nekoreka retwa rĩaku nĩnjikaraga ikuũ. Era Ngai waku kuma ngoro-inĩ yaku. Nĩ wega, nĩ ndaiga nĩ wega, nekoreka retwa rĩaku nĩnjikaraga ikuũ. Jehova ni wega, Nĩ ndaiga nĩ wega, nekoreka retwa rĩaku nĩnjikaraga ikuũ. Jehova Jehova
ekoreka retwa rĩaku rĩnjikarage ikuhĩ nĩ wega ndaiga nĩ wega ekoreka retwa rĩaku rĩnjikarage ikuhĩ Jehova nĩ wega ndaiga nĩ wega ekoreka retwa rĩaku rĩnjikarage ikuhĩ Jehova nĩ wega ndaiga nĩ wega ekoreka wega waku ũnjikarage ikuhĩ Jehova nĩ wega ndaiga nĩ wega ekoreka ũtugi waku ũnjikarage ikuhĩ Jehova nĩ wega ndaiga nĩ wega ekoreka ũtugi waku ũnjikarage ikuhĩ nĩ wega ndaiga nĩ wega ekoreka rĩtwa rĩaku rĩnjikarage ikuhĩ Jehova nĩ wega ndaiga nĩ wega ekoreka ũgitĩri waku ũnjikarage ikuhĩ Jehova nĩ wega ndaiga nĩ wega ekoreka ũgitĩri waku ũnjikarage ikuhĩ Jehova nĩ wega ndaiga nĩ wega ekoreka thayũ waku ũnjikarage ikuhĩ Jehova nĩ wega ndaiga nĩ wega ekoreka rĩtwa rĩaku rĩnjikarage ikuhĩ amũkĩra kũmona ũgoci Mwathani thengio nĩ thayũ Mwathani nĩwagĩrĩire Mwathani asanti Bwana asanti Bwana asanti Yesu thengio Mwathani nĩ maũndũ maya wĩkĩte thengio nĩ ngoro ici Mwathani ũrahotanĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ thengio Bwana nitainua macho yangu nitazame milimani msaada wangu watoka wapi msaada wangu katika Bwana nitainua macho yangu nitazame milimani msaada wangu watoka wapi msaada wangu katika Bwana inua imani yako katika Bwana macho yangu nitazame milimani msaada wangu watoka wapi Baba msaada wangu katika Bwana tumwambie kutoka mioyoni mwetu nitainua macho yangu nitazame milimani msaada wangu watoka wapi msaada wangu katika Bwana nitainua
milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Uinue macho yako utazame milimani, msaada wako utatoka wapi? Msaada wako katika Bwana. msaada wako katika Bwana. Baba, imani zetu, msaada wetu kwako Bwana. Egua Ngai Mawetekio maitu Bwana tainua mekora ile maineshi yako. macho yangu itazame Milimani, msaada wangu watoka wapi? msaada Wangu katika Bwana. wiroreri uteithio waku umaga kũrĩ Ngai. Niguo Msaada wako watoka kwa Mungu. kweli. Dakika hii na wakati huu, inulia Mungu wako mikono, Thank you Father. inulia Mungu wako macho, tazama mulima, cothereria Ngai, cothereria Jesu, cothereria Mũmbi wa thĩ na wa igũrũ. Niguo Ngai. Mwĩre ũteithio waku nĩ ũrenda, mwĩre kĩrĩa ũrenda. Okorwo ũrenda ũhonio, roria maitho maku na igũrũ, nĩ tondũ ũteithio waku ndũkuma kũrĩ mũndũ wa thĩ. Ũteithio waku ndũkuma thibitarĩ, no nĩ ũkuma kũrĩ Ngai. Ũteithio waku ndũkuma kũrĩ mũciari, no nĩ ũkuma kũrĩ Ngai. Ũteithio waku ndũkuma kũrĩ bũrũri, no nĩ ũkuma kũrĩ Ngai. Inua macho yako dakika hii na wakati huu, inua macho yako, tazama mlimani, tazama neno la Mungu linasemaje kwa maisha yako. Tazama Yesu mwenyewe. Mwambie unajua msaada wako utatoka kwake. Mwambie asubuhi ya leo, hakika msaada wako utatoka kwa Yesu. Msaada wako utatoka kwa Mungu Baba. Tazama mlimani, tazama Yesu mwenyewe, tazama Yesu mwenyewe, mahali msaada wako utatoka. Ndugu na dada yangu, mtazamie Yesu asubuhi ya leo, tazamie Yesu asubuhi ya leo. Patia shida zako Mungu mwenyewe, patia mawazo yako Mungu mwenyewe. Mahali ambapo unahitaji msaada, uelekeze kwa Mungu, kwa sababu msaada wako utatoka kwa Mungu mwenyewe. Hallelujah. Thank you Jesus. Thank you Holy Spirit. Hallelujah. Korono wende, Jesu korono wende. No ni nere, mabenda makwa mode. Korono wende, Jesu korono wende. No ni nere, mabenda makwa mode. Korono wende, Yesu korono wende. No dinere, manena makwa mode. Korono wende, Jesu korono Era Jesu korono wende akuninire mathina maku. No Nĩere dinere, hinya wa kũnina, manena makwa nĩere mode. hinya wa gũcenjia mũtũrĩre. Korono Mũthenya wende, rũcinĩ rwa ũmũthĩ, korono mwĩre wende. korwo no wende, No mwĩre korwo wetĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene, akũninĩre thĩna ũcio ũtũrĩte mũgongo waku, ũkuĩte ũgĩthiĩ na njĩra mathĩna macio ũkoragwo namo, ũgĩcoka gwaku nyũmba thĩna ũcio ũkoragwo naguo. Ĩra Ngai korwo no wende akũninĩre, korwo no wende Ngai.
Inĩrĩra mathĩna makwa Ngai. Wathi Jesu Marĩa mothe matũũraga mũgongo-inĩ wakwa Ngai. Korwo ndetĩkĩrĩka harĩ we Ngai. Korwo no wende mũthamaki. No nĩndere magoma ya mũthe. Ĩra Ngai mwĩroreri korwo no wende Ngai. Jesu korwo no wende. Mũthaithe rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Mathĩna makwa mothe. Thaitha Ngai. Korwo no wende. Thaitha mũkũmbi. Mwĩre korwo no wende. Korwo wetĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩake gĩothe kĩa ũnene na kĩa ũthingu. Akoninĩre mathĩna maku mothe. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Igũrũ rĩa mathĩna maitũ Ngai. Korwo no wende. Igũrũ mũthamaki aya tũrathathaiya nao Ngai. Ũmaninĩre mathĩna mao. Korwo wenda mũthamaki. Korwo watũiguĩra tha mũthamaki. Korwo watũrora na ritho rĩa tha Baba. Korwo watũ No nĩndere mathĩna makwa mothe. No hote kũnina thĩna ũyũ Ngai. korwo no wende. Ĩra Ngai kuma ngoro-inĩ Jesu korwo no wende. ũyũ ũrathathai hamwe na ithuĩ maũndũ marĩa mothe. Oninĩre mathĩna makwa mothe. Ngai angĩenda no agũcenjerie maũndũ mothe. Korwo no wende. Ngai korwo Korwo no wende. No nĩndere mathĩna makwa mothe. Korwo no wende. mathĩna makwa mothe. Ngai angĩenda Korwo waiguana. Ngai korwo waiguana. Oninĩre mathĩna makwa mothe. Korwo waiguana. Ngai korwo waiguana. nĩguo Ngai. Oninĩre mathĩna makwa mothe. Korwo no wende. Ngai korwo no wende. Ngai angĩenda Korwo no wende. Korwo no wende. twagũtia Ngai. Ũngĩenda tu Mwathani, you can transform this life, Father. Mĩtũrĩre Oninĩre. Ngai no hote Baba ruo rũrũ Ngai. Korwo no wende. No hote Mwathani gũthengia Ngai korwo no maũndũ maya mohete andũ aku. Nowe ũnjererie. Nĩtwagũthaitha Ngai. Ruo mbere yakwa. Twagũthaitha Baba. Korwo no Korwo wende. no wende. Ũngĩenda Mwathani ona bũrũri-inĩ Jesu korwo no wende. maũndũ no mathiĩ wega Ngai. Korwo no wende Ngai. Oninĩre